Regio muno borari wa DJ McD TV ni geto McD na kone kwa McD TV na mudha nyoge na wiki geje ro gato so kali kai gado na kono tu handu haha tondu toka ha mugate ithika mukahona mukari wega mugaika ro rega yedete na maudu manyu magathi magirita kwa gira dagitari mudha nyoge so mudha nyoge so ikora muno riu reke ngwira raini ri haha uwi liri ginaka kana raga itodo adon mare menya riu hen raini ne muno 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 adon mukete ko menya kuria wega mathonde ko mahone na maudu cio makome mega na we ugaga ati ndungiuka guku ndagĩtarĩ akwĩra kĩyo kũrĩa ũhone ndĩrenda mũndũ mwandĩke comment section inĩ hau atĩ nĩ ndokire kũu na ndindona difference ona ĩrĩkũ ona ndũgatinde ũgĩtũ hũrĩra thimũ andĩka hau nĩgetha mũndũ wothe one atĩ kũndũ gũkũ mũndũ oka mũtũrĩre wake nĩ ũcenjagio ĩni nake mathiĩ hau YouTube yakwa nĩ malaike nĩ macie na nĩgetha mũtambo ũcio rĩ tũrĩthomithagia andũ kũu ĩtagwo atĩa channel yaku by the way ĩtagwo nutritionist Dr. James Njuguna nĩ ũkũmĩkora hau nĩ ũkuona maũndũ ma mĩrĩĩre na kĩĩ gĩothe mĩrĩĩre na hena maũndũ tũrabanga na ndagĩtarĩ manene mũno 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 koguo the best thing you can do nĩ kũhiũka hau no subscribe no share no like no comment na uge maũndũ marĩa mothe ũkwenda na wakona kĩũria rĩ harĩa hega kũũrĩria nĩ hau ha nutritionist Dr. James Njuguna. Yeah. Any. Okay. Wabere niko kageithenia, niko geithia muthikiriria na mwiroreri wa YouTube ya DJ McD. Na ndimo sokarie gatho ni undu ria mukuritu. Tunyitanirie horoini wa ndetu ino ya kwariria horo wigi miri kana ugima wa miri na njuge ni choketie gatho ni koretu ngiona comment nyingi ni nyonete kukoretu na rumiriria ingi na ingi ona ni marutite testimony ona matari ya gikinyi makinya guku ni twacokia gatho na ni tucoketie gatho na tukamurutira ngothia na ni wega ona inyuĩ gũkorwo mũkĩmenyithia andũ arĩa angĩ matahota gũkinyĩra YouTube na kũmahe information horo wa mĩrĩre mĩega tondũ tũngĩrĩa wega horo wa kũmeramĩragia ndawa o mũthenya nĩ tũgũkorwo tũtegũcimeria ndawa nĩ tũciendete nĩ cikare hakuhĩ nĩ ũndũ wa emergency no irio ituĩke ndawa na ndawa ituĩke irio cia andũ mũthenya ũmũthĩ kwenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ itumbĩ tondũ rĩu tondũ rĩu hau no amakia ningĩ tondũ rĩu makagio ndoka ĩĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa itumbĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ a matumbĩ kũrĩ andũ matarĩ a matumbĩ tondũ nĩ anora anora ĩĩ eragwo cholesterol yake igũrũ na agakĩrwo kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa kũ avoid kũrĩa itumbĩ kwenda tũkorwo tũkĩrora itumbĩ itumbĩ rĩngĩ tũteithie na kĩ nĩ maũndũ marĩkũ mega thĩinĩ wa itumbĩ nĩ njĩraga andũ othe ona acio mwĩna mĩrimũ ya cukari ona acio mũrĩ na cholesterol ona arĩa marĩ na ndwari itiganĩte itumbĩ nĩ rĩega na kwoguo nĩ tũkoragwo tũgĩkĩrorera maũndũ maigana ũna mega mũno rĩrĩa twarĩa matumbĩ kwoguo ndeto ĩno tũkaga tũrĩhaga metha-inĩ ĩno twaragia ũhoro wa irio iria tũrĩaga kũrĩ mũndũ ũtarĩaga ũrĩaga itumbĩ no we ũngĩmũria no akwĩrithie njiguaga nĩ rĩega ndoĩ bata warĩo no nĩ egũkwĩra nĩ njiguaga itumbĩ rĩ vitameni ona nĩ vitameni rĩngĩ ona atarĩ kwĩra nĩ irĩkũ ũhoro wa kũrĩa itumbĩ nĩ ũhoro wa mwanya na nĩ ũhoro mwega mũno andũ arĩa mahotaga kũrĩa itumbĩ na nĩ kũrĩ andũ me grace atĩ no nginya rĩa itumbĩ rũcinĩ na no nginya rĩa rĩngĩ itumbĩ hwainĩ kana rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũrĩaga nyeni no nginya ngĩrĩa itumbĩ igũrũ itumbĩ rĩkĩrĩ bata mũingĩ mũno na itumbĩ nĩ rĩega tondũ itumbĩ wa mbere ũhoro-inĩ wĩgiĩ health kana ũgima wa mwĩrĩ nĩ rĩhotaga kũboost health yaku ũgaikara na mwĩrĩ mwega na ũhoro-inĩ wĩgiĩ ona nginya meciria maku nĩ mateithĩkaga mũno mũno rĩrĩa warĩa itumbĩ na nĩ gũkorwo ngĩregana na ũhoro wĩgiĩ gwĩciria hihi itumbĩ nĩ cholesterol na njĩra njega na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki gũkĩra gwĩciria hihi itumbĩ nĩ rĩgũtũma rĩngĩ mũndũ akorwo akĩgĩa na maguta maingĩ na kwoguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrora kwoguo mũthenya ũmũthĩ tũmũthikĩrĩrie na mũndũ akĩoe karamu na nĩgetha ũkĩnoti kana ũkĩgĩe na ũkĩe na noti ciaku cia gũkĩhotaga gwĩcharĩnji mũndũ wa gũkwĩra itumbĩ ti rĩega hihi wĩna cukari itumbĩ ti rĩega rĩngĩ wĩna mũrimũ wa kansa itumbĩ ti rĩega rĩngĩ wĩna mĩrimũ ĩtiganĩte na nĩgetha tũkorwo tũkĩrora nĩkĩĩ mũno gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa itumbĩ na nĩkĩĩ gĩkĩ tũroiga itumbĩ nĩ rĩega itumbĩ nĩ rĩkoragwo na calories na calories kau gatikoragwo ge kaingĩ no nĩ calories njega tondũ nĩ kĩrĩ na other benefits rĩkoragwo itumbĩ rĩkoragwo na 75 calories na nĩ rĩpakĩtwo
na gram mugwaja cia protein koguo ka protein ni gakoro na gram mugwaja na ni hari na gram mugwaja cia maguta kana ni moto itaga fat na ni hari 1.6 gram cia saturated fat ni maguta manini mono maguta mari ari gitungaga maguta matari mega na riria tukirite nyama na tugakiria sukari na tugikaria ngano tukorwo tulite maguta macio me maingi na ni ati no itube no rikoragwo rikiri na iron iron ni thakame ria tukihiagia na ni gikoragwo na vitamins igi nyingi thiini vitamins igi nyingi na minerals nyingi thiini wa mwiri itu koguo riria twari itube mumenye ngukũ ikoragwo iharite minerals nyingi kuma na kũu irio-inĩ kũrĩa kĩharaga na ngwĩciria ngũkũ iria mũno mũno matumbĩ marĩa ingĩrecommend nĩ ngũkũ ici ikoragwo na ngũkũ njana ngũkũ ndekereri kana ngũkũ ikĩheagwo irio wega na igakĩrorwo wega na nĩgetha itumbĩ cikĩheagwo okorwo ngũkũ ĩyo nĩĩheagwo green tondũ na green rĩrĩa ngũkũ ĩrakĩrĩa nĩkĩoyaga compound cia bata mũno cia gũteithia mĩĩrĩ itũ itumbĩ rĩmwe rĩkoragwo na minerals nyingĩ koguo rĩrĩa tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ minerals kana kuga ũhoro wĩgiĩ deficiency thĩinĩ wa minerals nĩ kuga atĩ mĩĩrĩ itũ nĩ kũrwara twanyihia minerals mĩĩrĩ itũ nĩ kũrwara no rĩrĩa tũrarĩa itumbĩ nĩ tũrongerera minerals thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ tondũ itumbĩ rĩkĩrĩ na minerals nyingĩ na nĩ rĩgĩkoragwo rĩgĩteithia mũno mũno ũhoro wĩgiĩ brain kana meciria maku koguo ona mũndũ agĩgĩkũra kana ũrĩa mĩaka ĩragĩthiĩ ndũngĩkĩgĩa na tũmathĩna tũu twa memory loss nĩ rĩrateithia brain yaku gũkorwo ĩgĩkũra gũteithia brain yaku kũbindwo wega tondũ itumbĩ nĩ rĩega mũno mũno na nĩ rĩendetwo mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo brain kĩrĩa kĩngĩ ningĩ kĩendete ũhoro wĩgiĩ itumbĩ nĩ mahĩndĩ maku koguo bone health mahĩndĩ maku magaikara wega magũrũ mahĩndĩ maku magaikara wega na makona minerals nyingĩ iria citeithagia mahĩndĩ na nĩkĩo ngoragwo hĩndĩ ciothe ngĩmwĩra tiga kũhingĩrĩrio supplement cia calcium tondũ nĩ werwo wĩna arthritis anga wĩna mĩrimũ ya mahĩndĩ ũkona ũkĩrwo atĩ ũrĩe calcium nĩgetha ũthondeke ihĩndĩ njugaga mahĩndĩ mathondeketwo nĩ minerals 12 and 64 trace of minerals koguo nĩ minerals nyingĩ ithondekaga mahĩndĩ koguo ndũngĩhota kũmenya kana calcium nĩ namba inya nĩ namba mũgwanja nĩ namba no arĩ part of the team ya gũthondeka mahĩndĩ koguo cirĩ 12 minerals rĩrĩa ũrakĩringĩrĩria na kũrĩa supplements ya calcium no ũkorirwo wĩ mũndũ mũhĩtanĩre tondũ no ũrio icio iko iria ingĩ 11 cirĩku na tondũ ũrakĩrĩa ĩno ĩmwe 11 minerals rĩ cirĩku nĩgetha ũhote gũgĩthondeka mahĩndĩ angĩkorwo ũracinyuĩra nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthondeka mahĩndĩ koguo nĩ wega mũndũ o wothe gũkorwo akĩrĩa itumbĩ tondũ itumbĩ rĩkĩrĩ na baida hii ngĩhĩaga na kwa mũbano nĩ atĩ kũrĩa itumbĩ kũrĩ mũtumia rĩngĩ ũrĩa ũkĩrĩ na nda kana ũrĩa ũrakĩexpect kũngĩgĩa na mwana itumbĩ nĩ rĩteithagia nginya mwana ũcio gũkũra wega koguo andũ arĩa makĩrĩ na mahu na arĩa makĩgĩte ciana makĩringĩrĩire nĩ wega korwo no ũhote gũkĩrĩa matumbĩ merĩ o mũthenya nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia nginya kana kau karakũra na tondũ nĩ ĩkoragwo rĩgĩteithia ũhoro wĩgiĩ mũkũrĩre wa mwana korwo nĩ ũhoro wĩgiĩ spinal cord ũhoro wĩgiĩ organs ũhoro wĩgiĩ brain itumbĩ rĩ na minerals na nĩ rĩũĩkaine atĩ nĩ rĩteithagia development ya mwana gũkorwo ĩkũrĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku itumbĩ rĩ rĩkoragwo na mũruru nĩguo twĩtaga yolk na mũruru nĩ ũkoragwo na compound ĩtagwo choline choline nĩ CHOLINE choline na mineral ĩno nĩ ĩbata mũno kana compound ĩno ĩbata mũno ĩkoragwo thĩinĩ wa mũruru ũngĩkorwo nĩ ũrĩaga itumbĩ o mũthenya o mũthenya na nĩ wagĩrĩire na hena kĩhoto nĩ atĩ choline ĩna baida ya bata mũno na nĩ njega mũno na ti nyoneki tondũ no ĩkĩonekire hau kamũruru-inĩ koguo nĩkĩo he bata o mũndũ wothe gũkorwo akĩrĩa itumbĩ na koguo nĩ hakĩrĩ maũndũ ta matandatũ ũguo tũgũkorwo tũkĩrora mũno na kũmacũthĩrĩria na njĩra ndaya nĩgetha tũkĩmenye bata wa kũrĩa itumbĩ rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkarugĩrwo itumbĩ handũ ũgakĩona ona no mũkĩrĩaga gwaku ona rĩngĩ ũkona ta hatarĩ na ũndũ ũcio mũnene
no ni kwenda kukwirate kuria itumbi o muthenya ni kindu kivata muno na kana wina blood pressure kana wina murimu wa mutheboriko kuria itumbi hevata muno na kuria itumbi no ndu umwe na kuria greens njugaga agikorwo ni kwenda ku maintain health na agikorwo ni kwenda mwiri waku uikare wi mwega mliaga greens tuika vegetarian ona kaba wona guo ringi magego maku mena green wakiuga ni tunyeni ndaria na hau tondu greens kuu ni kuo minerals ungiona tondu ndimwiragwo muthenya gitumi kia andu kurwara kana cause cia mirimu yothe itiumaga hangi ciumaga tu o kunyihanyiha kwa minerals na koguo korwo no hote ku maintain balance ati wat ciatua kunyiha ni uraria na nikio turiagwo muthenya na ni ndimutheragira ngamwira atiriri tutituraga ni turiage tutituraga turiage tutituraga nigetha tuture koguo riria urare irio kamenya mwiri waku ni urauteithia uhoro wa guikara wega ni uwe wega ati itumbi no riguteithie andu aria marusite weight kuri andu marutaga weight kana kuona suddenly ni wambiria kuruse weight kuri andu moigaga riu ri nie ndirenda kunora ni ile ndirenda kuongerera nyama ni ndiraikarira sturu gaturuo itondu was ugikarira sturu tai na maso sini mudo aigua ga taikarira kana ugikarira no kaigua ii ni ukaigua ndio kwa mokirwo muno ukaiguaga ndo waikarira sturu no comfortable no igeire be potion kana ukaigirira piru tondu ni urahinyo tondu nyama ni ithirire na nyama ni ithiraga ndu wa maundu matiganite kuri thi na ugikira mwiri uri nyama icho cia na ni kuri thi na ugikira mwiri ri wone ati ni mamwiri waku no ate kilo na no abelia gute kilo na kwoguo itumbi no rihote ku boost uhoro wa weight loss kana rihote gucokeria weight yaku ungihota kuri itumbi wega na ni ati itumbi no rihoko ni kuhota ku ke boost maundu maingi thiini wa mwiri na kwoguo kuri itumbi ni kindu kimwe kia bata muno na kindu kigia kia kumakani ni ati riria mundu andu aingi muno makiria ni makoretwo ringi makimisiridwo ringi mwagithie ringi gukorwo ni uri na high cholesterol ni ukoragwo na blood pressure ukerwo ukorwo itumbi igakorwo ri indo iria imwe ukihingiirwo ni undu wa itumbi itiganite na ni ati no gutuika andu matuikaga misleaded na ringi mundu akarega kuri itumbi na hinya muno na akiuga itumbi ni riratuma maguta mongerereke mwiri wake na kwoguo hihi itumbi ni riratuma anore muno rengi wa itumbi kuria matumbi ni ngonora muno kana na niä nä ndärenda gwä ka atä adä na blood pressure nä ndä na maguta maingä na kwoguo nä kä o nä itakä rä ya matumbä niä ngwenda gå kwä ra å rä a itumbä tondå na itumbä nä rä gå gå teithia ona å horo wä giä kå burn calories na nä tå kä ona å horo wä giä facts atä itumbä rä mwe nä rä kå hota gå teithia kå burn gram calories magana mana kwoguo å horo inä wä giä kå rä a itumbä rä tirä na hathara na itumbä rä tirä handå rä ngä å ka nä tondå nä å rarä a itumbä å nore no nä rä gå teithia kuongerera muscles kana nyama cia mwä rä kwoguo no njä rire må ndå wothe kana wä na thä na wa må themba å rä kå kå rä a å horo wä giä itumbä rä u å horo-inä wä giä study kana å tuä ria nä wonanä tie atä kå rä a itumbä rä ngä rå ciä nä nä teithagia må no å horo å cio wa gå kremate calories må thenya må gima wakorwo atä må thenya å cio wothe ndå rä hĩndä å rä korwo atä calories nä irakiumä rä ti mwä rä waku kwoguo nä rä teithagia mwä rä kå hå thä ra calories calories ndå wamenya nä energy kwoguo itumbä nä rä teithagia mwä rä gå korwo rä gä gå teithia å horo wa kå burn kana gå tå mä ra calories nä getha muscles ciaku gå korwo gå tirä na excess tondå thä na wa calories no gå korwo wä na excess na nä kä o tugaga må ndå nä arä a irio rä ra wä må hå tu na watua kå rä a tiga kwä hå nä rä ria tondå kwä hå nä rä ria kuga atä rä rä nä å wonä re kwoguo na calories kau kangä gatirä kå ndå karathiä gwä terera na gweterera kå u nä gegwä terera getereire calories karia ge thiini wa muscles gatumike kana karia ge thiini wa mwiri agitumike thuru gu kihitukira thakame tondu thakame ni yo iragikua glucose iyo na glucose ni energy na glucose mikiha e mikiha ini no nginya yothe tigirirwo ni athie kuri cells na cells ni nyama yaku kana nyama iria tugitaga DNA na yakinya cell niguo itagwo energy koguo cukari uri uma mikiha ini ugakigwa na ugagituika energy tondå wä gå tuä ka energy ndå cokaga gwä two glucose rä ngä rä u å ngä korwo we nä wä kaga exercise å kagä a na å horo wa kå walk
ukagia no horo wa gugitumira energy ile ile mwiri tondu tukundu na simba na ni urarire hwai kwoguo iyo iyo urarire hwai energy yo yothe koragwe muscles ini na nikio wonaga ringi mundu aikigia na gata kwa na gata nikarane ni ha tondu rucini urokagira kuria view kuria ndu mahetu grace I mariaga wega na riu tondu utuku arire hivi kwa nadari wira rarutire karuri ciyo ri no ta kuringiriria itangiria veturu gwikira maguta mangine ni rihu no maite riu nguo mwiri ukoragwo hana kwoguo maguta mema ihuru ona ma no maitikire riu ni mwiri ndukihotaga gwita no ni gukiri area ya ciega ciaku cionaga ni wega cige maguta macio excess kana sukari ucio excess ugakeigwa wi maguta na riu ni kiukionaga mundu akigia na ndane ne ndane ne hamu noi ukona taini yako mera wega kuma hau ugakiona macio mangi ni matwarwo gataini na riu arora andu meciria mao makorwo makiuga mundu uria ni atungire mundu uria ni aiyaga indo ciake kahora mundu uria ni aikarite wega matio ne thina aigirire no matio yati kindu gigwitwa ini riake giturite na ihoru giturite na stress kihana mundu mugie na kwoguo hatiri na faida one mwe mundu ucio nayo tondu na mavururi maria makurite andu acio ni mathiaga magekuo surgery na makarutwo maguta na magakorwo magigiteithika kwoguo itumbi ni teithagia mwiri gukorwo rikihuthira mwiri waku gukorwo ukihuthira calories na ugakorwo ndurakihota mwiri waku ndurahota kuiga excess ya calories na ute ukiiga excess ya calories ni ati ndurikorwo wiri na excess ya blood glucose na o tuirio gagithii na mbere na uhoro wa gukiona ati gukorwo ukiria itumbi their breakfast ni ati ni ugukorwo ukiruse 3 pounds a month kwa 3 pounds a month kokorwa ukire itumbi o muthenya ni uriteaga 3 pounds a month na ndikuga ati turi hindi ugikinora ugikinora ni wone kuga no maso cia kuina ni cigare to cia gere kwa gerera na ni ugucokia uritu wa maso sino uritu wa maguta ni gukorwo ugithia uturi ugigienda gukiuga ni ati uhoro gitumi gya gukorwo mundu agikiria ya matumbi ni gikoragwo gigiteithia mwiri waku ukiremit ukiremit tondu kiria kiuru o togwo ndoiga ni uhoro wigie excess uhoro ini wigie calories tondu itumbi ni kuhota gutuma wa mbere wage appetite tio kana ni uri wale matumbi meri ukona ungiheo ria gatatu ni kirungaria Yes. Eligatuma onawe ukaigua ndurenda kwoguo na mundu angikuringiriria ni ukuigua ndurenda kwoguo itumbi ni rihota kurimit cap na kwoguo rigakorwo rikiri na faida nene rigikwehereria appetite iyo ukaigua tukihota kuria ona irio icio ingi o uguo waigua itumbi ndurenda ona irio icio ingi ukaigua waria tunyeni tunini twi turuge wega waria tunyeni tunini ukaigua ni wahuna tio no ngireherwo irio ingi ndungihota kuria tondu kiria kiukikaga kiuru kiria kithiaga uru ni kuria irio muno ugakiria excess na ringi mundu agakora ni mwiri wake ni wake hota gukiiga maguta maingi kwoguo mahinda me mothe ni wega kuriaga mahinda maria ugukiigua wina ng'aragu undu uria ungingienda gukiongerera ni ati riria waria matumbi ni ukwambiriria kuona ati ni ukwambiriria kuigua ni uraigua wi muhunu ta riu ungiheo matumbi meri ukorwo wi muhutu viu ukuigua wi muhunu kwoguo ona andu aria makiria ringi matumbi meri na agakinyua cai gikombe ni ukuona mundu ucio ndatari na bata na andu aria matengeranie na mikaga kuria kana wonage mundu ati wina ng'aragu na tumatumbi twiri ri ithe ndugukiona nda ya mundu na tumatumbi twiri ni gukiona ati itumbi ni rikuhota gukwehereria craving ya gutuma tondu craving ni itumaga mundu ende gukiria muno na craving ino igagituma ni undu wa kwenda kuria guku calories igakorwo kari kaingi na blood glucose nayo igakorwo ikiambatira kwoguo mwiri waku ugakorwo ugithondeka maguta na no kio ukionaga andu magikirwo uroneka wi borderline uroneka ni unyitwo ni murimu wa cukari wimenyerere kana ugakiona mwiri waku no undu wa craving iyo ugakiona mwiri waku ni urongerereka na rate ikiri nene
na kogo hakiri ona bata mudu kuria matube na itube riega na mudu dagire kwa kuria itube akihiana gitumi o giothe na itube mathaine ma rucini ni wega gukiria gikorwo ina snack yugo ukona nurekira itube hau na kogo agikorwo ni kwenda kuruse weight ulete itube nilivu utaithia kuruse weight ya nama arusi weight ni wega gukiria itube tondu nwakeithwa yoko heo masosi na makutane makoro makehera kogu wakoro ati ugima waku wa mwiri ni mwega ni wega utaithia mwiri waku uhoro ini wegie meri mwotele ya tuetaka ya kansa nda kule itube kogu itube nile utaithia na itube tukuga ati nori kogitele kukumakoro ya akoro kere mwuru waru none itube nile na uhoro waku kogitela todu ona hizi yoi shoi watole ya ma green vegetables no mataitha gia kogitela mwoto kogea na na uhoro wegie meri mweno ya either kansa ya yodo kana ya dhuri na adu magakoro wate meri yao nila mame hekiga ya kugitira mirimu yo tondu mirimu eno ikaranagia na andu ni miri ihotaga gukorwe ireganite no horo wa murimu ucio ni miri itu ikoragwe ireganite no horo wigie genetics kuguo ni kugati family shitu ciari na mirimu iyo na kuguo na ithu no tumikuite no miri na kuringana na kiria turiaga miri itu ikaregana na mirimu iyo tondu uhoro ini wigie family kana history ya andu mirimu iyo ikoragwo ikuitwo ni nyamu twitaga genes kana genetics na genetics ndikihota ku rule out riria DNA ikiri healthy kuguo ku maintain DNA yaku healthy ni kuria wega waria wega u provide DNA kana mwiri waku u provide na minerals iria ciothe ciagiriire kana iria ciri thiini wa irio ciitu ciri thiini wa ma spinach ciri thiini wa materere sire thiini wa kahurura sire thiini wa manyeni macio mangi mamigunda nyeni iria iriagwo ni andu kuu nikuo minerals ciri kana cumbi iria twitaga wa sea salt cumbi uri iria turoiga ati minerals ciothe ti kiama ati ukuringirwo ti mahoya ati ukubatara kuhoerwo ati nigetha minerals icio cione ciri irio-ini ciitu ciri nduma-ini ciri ngwaci-ini ciri ikwa-ini ciri mboco-ini ciri ikwa-ini ciri manyeni-ini macio maitu koguo ti ati ni kindu ukubatara ati uthii kunene ugethe na wona waria minerals icio na vitamin icio ni ati mwiri waku kana DNA yaku ni kuhota gukugitira kuma mirimu yothe ui irwaragwo mirimu yothe urakora andu kuria medical makomete andu urakora mari arwaru tondu irio ici no iri na minerals cia gusupport adaptogen adaptogen nayo ni hotaga kuona mwiri ni urwamite wega o ta uria thirikari irugamaga wega na igakorwo ikiri na hinya na machinery kuhe mwiri waku machinery ni ku provide na minerals nigetha DNA ndigathuke kana mwiri waku ndugathuke na kuhe vitamins weko guo ni ati uhoro wigie blood pressure ona kungikorwo kwanyu ni kuri na history ya andu kurwara we nduri irwaraga ona tari uguo kuri na mathina ma COVID ndwagiire kurwara angikorwo ni kuhota ku maintain health irio iria ciitagwo food triggers na irio iria ingituma muthikiriri wakwa ukorwo ukirwara mirimu tingi ni iria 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 tutwerete muno karia ona twakorire ucucu akiima na guka koguo tui gutiri uru wa iria iria na kindu gigwitwo cukari na kindu gigwitwo ngano icio ni irio iria tugaga atiriri ciukiragia mirimu kana ikahurahura we ni uraririkana kwanyu ni kurwaragwo we ni uraririkana wina murimu kana wina murimu thiini waku na murimu ucio ukire koguo ni ihotaga gukiria mirimu na ni ihotaga gusupport mirimu ni ihotaga gusupport bacteria tondu ona bacteria ikiriaga cukari ona indo iria ciothe njuru thiini wa mwiri ona mirimu iyo ya kansa iriaga cukari koguo cukari ukoragwo uri irio na cukari ni ukuruta kuri ngano cukari ni ukuruta kuri iria na cukari ni ukuruta kuma kuri ki cukari wega kwa ngano kwa iria ici ke mikoro cukari cukari kwa mwenyewe cukari ucio agaciko koguo angikorwo andu no matige kuria irio icio na angikorwo ni meguciria magaciria occasionally tondu ti thumu ti urogi tagetene tagetene uri andu mari ya Christmas ona andu mari ya Christmas makaria migate nginya mundu akaharu na mari kia kuma January na mundu aramiria tondu ni amenya riu ni ngeri yo ni nie ngita kamio na ringi akamio no thi guku koguo andu makaria muno makaria muno no horo cio na andu acio ni maturaga miaka mingi tondu miaka iyo ya hau thutha ni wona maguka maingi maguka ti miaka 70
ona wina miaka 70 gwitoguka wale mwanake hidi ona ni uko wagi kuigua shame hido he handu athuri he handu taki kinya hathuri miaka igana miaka igana rai komi igana rai 20 nego iya sio kagwa ndo ni mari okuona ndo maikarite wega no mareri dikana ona matia menyekaga maciari ruori kuguo ni kesi wa kuyekaguo ndigeza mamenyeke miaka yao ndio kuguo ati guided agaiko si andu anini gaye ndaga ndu mature andu maenjoy andu makenere muturire wao na ndu mone ciana cia ciana ciaku cikuone tuzukuru tuzukuru ega kwenyitirira kuguo na kaigua gakenete na ngai uria wothe tugaga murege gukuthi ona kwi ngai urugo nogo tugaga atia ati undu murege gukuthi ona igoro ona igoro ni murege no ucio wendete mugeni wage kuo ni mucio uri kukenaguo ukuagwo gwakora andu magitheka utire ugo na ugo na kenga ya kora wana ihon kugo kai ya kora wake menya tiriri ciana ici ciakwa ciura wane komenya ukona ikuo nyiki ni andu miaka 60 tu miaka 70 wewe witorato nina ona kai we mweni akamakana karigwa angimuteithia atia no agakiuga tiriri ciana ciakwa ciura wane ndu akwa gomenyo na tondu kai ndarioka kwire tiga kunywa njohi tiga kunywa sukari ucio mwiki tiga kwenda murio nywa ah kitu gwetwo kiruma kana aro ethera juice ndiria matuda tika kujithie na muthiri ucio urathie tondu ti mwega ni ngai ni agakwirorera na ngai nikio kuheire brain na brain icio wagire gucimenyagirira muno ukaria maguta kana ukaria indo iria ciendetwo ni brain nigetha uige brain icio wega nigetha iga guteithagia kana iga teithagia kimwiri kiu tika ni ona na muguruki irwa na muguruki muguruki akora we mundu munene muno no kitu kira kihitanite ti mwiri one na hinya gukira kwa kwa jagi na ungeta ya kafi kiri ya kikoro kita nite ni meshiri ya make na meshiri ya make dhuka mwere ni urusa wa control uhonaga ota driver e cruise control uri ya kigera kia gari yeke nene na uri ya kiguwa kake kora gadwa hii kwa guo oto guo dakiuga uhoro wa korea itube nili na vata hali mudu wa wode na ukiria itube ni guo itoma mudu akorwa ari no teithio akugitira cancer ya nyondo ya colon ya ini ya brain ya prostate ni ati itube ni kota guteithia na uyu ni undu wikitwo research ni ege kuone kona ni ati ta university ta go Harvard University ni mahotile gukorwo makionania results ya ati itube ukuria itube no riteithie muno horo wigie kugitira cancer ya nyondo na research nyingi gakorwo igikwo Carolina University kwishirire kuria muci wa America ikonania ati thiini wa mururu wa itube ni uri na kindu gigwitwo corin na corin thiini wa itube thiini wa itube rimwe no riteithie uhoro ucio wa cancer ya nyondo na no teithie kugitira mundu kugia na cancer ya nyondo na gicunji kia 24 hari igana o he muthenya angikorwo mundu ni ararĩa itumbĩ o rĩmwe tuge for example o itumbĩ o rĩmwe nĩ rĩ na kora-inĩ ĩyo na kora-inĩ ĩyo nĩ rĩ na miligram 550 kũrĩ mũndũ rũme na 425 he mũtumia kwoguo ũkĩrĩte matumbĩ merĩ ũngĩgĩka mathabu macio nĩ ũkuona miligram cia korini ĩno nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩrĩa 1000 na kana hihi mũtumia akorwo akĩkĩrĩa hau 800 miligram na icio nĩ rĩagĩtuĩka nĩ irĩ na ũhoti wa kũgitĩra na wa kũgiria mũtumia kana mũthuri akorwo akĩnyitwo nĩ cancer no rĩ matumbĩ mũndũ arĩaga for fun arĩaga hihi akaigua nĩ ndĩaga itumbĩ rĩrĩa ndaigua ngoro kwoguo na ti kwenda ũrĩaga itumbĩ ndũrĩ handũ ũtaragĩra kwoguo itumbĩ rĩmwe nĩ rĩrĩ na gramu 100 rĩa 25.5 kwoguo no wega gũkĩrĩa itumbĩ na gũkĩrĩa itumbĩ nĩ atĩ ũkĩhota gũkorwo ũkĩrĩa itumbĩ oro mũthenya nĩ ũgũkorwo mũthikĩrĩria wakwa ũgĩgĩteithĩka na ũhoro ũcio mũno ndũrĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ diet nĩ ngoretwo ngĩhunjia ũhoro wĩgiĩ diet na kũmũiguithia atĩ diet no ĩtũme murimu wĩ mũndũ tũrĩte wĩ mũrwaru wĩ mũndũ wĩragwo nĩ arwarire ũkorwo mwĩrĩ waku ũkĩgarũrũka na andũ makarutaga ũira na kanua kao kuga haya anga mũndũ ũcio nĩ ahonire na ũrĩa ndĩmuonaga-rĩ mũndũ ũcio nĩ ahonire nĩ aroneka
thiko ici ona donda kaga kwa MST donekaga thibitari na kwoguo itube horo ino wigie kuri itube ligakeiga mwiri waku na ligakwehereria mogwati kana risk cia gukorwo ukigia na cancer mitheba meiki cancer ni mitheba meiki na mundu no wekore akirwara na ugwo to gukiuga ati itube ni gukugitira kugia na cancer no ni ati itube ungiria wega ni riguteithia mwiri waku kugiria kana gukugitira uhoro wa gukigia na murimo wa kansa na tigukiuga tondu ni ukiria gaitumbi uge ndukwona ndagitari ni wega guceragira ndagitari mugacira uhoro wa kamwiri kau gaku tondu mwiri ucio waku niguo injini yaku ona ngari ni gitwaragirwo makanika na nigeza makanika nake akurora ngari yaku riu ungikorwo ni ukiriaga wega ringi ni ugiceragira ndagitari mwakiaririria uhoro wa mwiri ona guithie na mbere ni ugukorwo ati muikarira waku ukiri mwega kwoguo tigukiuga ati we ukiri na kansa ukiri itumbi ati uhone angikorwo ni wamenya wi murwaru itumbi ni wega kuriria na no weho gwikinya makinya ma gukiona murigitani undu uria ungi ingienda kuga ni ati uhoro-ini wigie matumbi ni uhoro ukoretwo ukigia andu muno ukagia scientist muno makienda kuprove kana itumbi ni rino ugwati kana mogwati megie hihi gukuongerera wina blood pressure na kana hihi no ukiri itumbi wikore na uhoro wigie blood pressure ni ati itumbi uhoro wigie muikarire wa mundu itumbi ni riega na uhoro wigie ugima wa mwiri na kwoguo hari mundu o wothe ndikuona kigiria kia mundu kwaga gukorwo atekuria itumbi undu uria ungienda kuga ni ati mundu o wothe ni agiriire gukorwo akimenya ati mahinda maria araria itumbi araria ni undu wa mwiri ucio wake nduraria tondu ta riu ndingiria itumbi ni undu waku we uria itumbi ni undu wa mwiri waku ati riu niende uteithike kwoguo wagiriire gukiria matumbi we urie maku meri ni na ndie ndie makwa meri nigetha nie mwene nie ndeithike na ndiraria ni undu wa benefits ciakwa ni wakeigua itumbi maundu maria mari thiini wa itumbi na ngikorwo ni ugukienda gukiria korin ni wega ukirite mururu ni ugukigia na korin iyo na ni waigua korin iyo ni iri na gicunji kinene muno gia gukugitira kuma kugia na murimu 24% ni gicunji kinene gia gukugitira angikorwo korin iyo ni gukugitira gicunji kiu gia 24% ugigicoke ningi utuike vegetarian ni uraria greens ni kuga ati ona kungikorwo kuri na family kuri na thina wa family kwani ni kurwaragwo cancer ni ati we ni wakorwo wi mundu wa mwanya thiini wa family iyo undu uria ungi ni ati itumbi ukikorwo ni uraria itumbi ni gukwehereria anxiety ni uria mundu agiukagira ruciini ukaigua mwiri waku ndũraigua ũkĩenda kuona andũ ndũrenda ndũrĩ na ikeno na ũtuĩria ũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩonania atĩ wekirwo kĩndũ 2004 ũgĩkĩonania atĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrĩa itumbĩ nĩ ũgũkorwo atĩ ũkĩgitĩra andũ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia andũ kũgĩa na compound twĩtaga resin na resin ĩkĩgĩo thĩiniĩ wa itumbĩ nĩ wakĩigua na resin ĩngĩkorwo ĩ thĩiniĩ wa diet nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkweheria ũhoro wĩgiĩ anxiety kũgĩa na anxiety nĩ ĩgũ cause stress nĩ ĩgũ cause depression na maũndũ maya ũkoraga andũ ũrĩ gwakĩraga mũndũ wetiga na stress wetiga gwĩciria ũhoro wa mbeca wetiga gwĩciria ũhoro wa thĩna nĩ ũgũkua bana nĩ irio-inĩ twaga gũrĩa irio wega twaga gũkorwo tũĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa irio tũkaga gũkorwo tũrĩ na facts atĩ twarĩa irio ici nĩ tũgũteithĩka ũũ kwoguo ũngĩkĩgĩa na compound ĩgwĩtwo resin kũgerera itumbĩ nĩ ĩgũkwehereria anxiety ũgakĩaga gũkĩnyua ndawa kana aspirin hihi ũkĩgeria gũteithia mwĩrĩ waku ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ na ũyũ wothe nĩ ũhoro wĩgiĩ science kwoguo science ndĩmwĩraga indo ciothe ndĩhĩtagia na level ya mwĩrĩ wa mũndũ mwĩrĩ wa mũndũ ũkĩrĩa resin ya kũigana nĩ atĩ nĩ ũgũkorwo mwĩrĩ waku ũkĩhota kũregulate ũhoro wĩgiĩ stress kũrĩ mũndũ ũkoragwo na mathĩna maingĩ kũrĩ ndwari kũrĩ na mathĩna ma mbeca nĩ kũrĩ na maũndũ maragũkora kũrĩ na macira mwĩrĩ waku nĩ wagĩrĩire hĩndĩ ciothe gũkorwo ũkĩkopu na maũndũ macio ũgakorwo nĩ rũĩ na maũndũ maingĩ magũthiũrũrũkĩirie no matiragũthũkia matirathũkia mũtũrĩre waku matiratũma ũrware no kĩrĩa kĩragũteithia nĩ mwĩrĩ waku ũrahota gũkopu tondũ mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũrarĩi wega
kuria wega mm-hmm. eh ni kuri na irio tugitaga adaptogen twana gweto horo wiki mm-hmm. aswagala mwiri waku ni urahota gukopu na mm-hmm. maundu maria maraguthirukeria mm-hmm. maragukora kuri ikuo kuri na ndwari mm-hmm. na kuri na hihi kugio ni ciana kuri kugio ni family kuri kugio ni macira mabegoda mm-hmm. ni ati mili no itho yagire gututeithie tugakopu namo no ti kwiragwo ngombe ni yagwa haria murimo yaku iri ukamaga ukagwathi ugo ni kuga mwiri waku turahota gututeithia mwiri waku turahota gusupport no we ni uhutithie mwiri waku mwiri ukaga hinya na ku gobero kaundu kanini ugatuika mundu wa kurakara no ugatuika mundu wa kwaria uru kana hihi kuhiukirwo na riria wake hiukirwo ugakorwo ningi ugithukia muno na wagithukia mwiri ugakorwo ndugutaireka uhoro we ti uria ugagithie na mbere no ugakionania ati uhoro-ini wigiri scene nikoragwo muno muno iga support serotonin hormone na serotonin hormone ni teithagia muno uhoro wigiri nervous system kwoguo uhoro-ini wigiri nervous kana hili ya mtu wakigwa ni aigwa gandite mweno mwe kana ni aigwa kogoro wa kuweko gandu ni wakigwa uhoro-ini wigiri itube ni rigu koro muthikiriria wakwa rigu guteithia kugia na compared to the scene na the scene ni kuhata kukorua ekirora ekigut support na uhoro wigiri serotonin hormone kana kuiga serotonin hormone yaku wega nega hota gwi support uhoro wigiri nerves ciaku na nigetha cikaruta wira wega uduri ogeni ati kuri na iyo itiganite igikoragwa na resine to itube na tirio cia ngano na tirio cia sukari na tirio cia iria ni grains uhoro-ini wigiri ikwa ndũma ngwacĩ citũ kwoguo twati no itube riri na compound ĩyo ona irio icio a grains dark green vegetables nĩ ũgũkora compound ĩno kwoguo angĩkorwo nĩ ũgũhota gũkorwo ũkĩrĩa mũrĩri ũcio ũrũmĩrĩirie wega nĩ ũgũkorwo ũkĩninĩra mathĩna ma stress an anxiety na ni gukorwo igutheithia muno uhoro wigie ona uhoro ucio wa weight ugakorwo ati weight yaku ni weight ya muscles not maguta na uhoro ini wigie uikara muturire mwega kana ugima wa mwiri mwega mundu ni aikaraga wega wathie kanitha-ini wathie haria mbere karugira watheru kahoya nginya wira ni kuonaga kameme ni urugite muno nginya toroge ni kuonaga kameme urugite muno ni kuonaga kameme urugite karuga wega muno ugo ni kuga ati mundu ucio wa murora kana mundu ucio uria mwiri wake uraruta wira ndari na wathe ndari na thina o wothe tondu riria ukiri na stress ni ukuremwo ni kuruta mawira macio riria andu mari na stress ni makoragwo makĩgiĩka mũno na magakorwo rĩngĩ ona mĩrĩre ĩgakinya handũ ĩkambĩrĩria kũmagia tondũ andũ nĩ magĩa na stress mĩrĩ yao nĩ ĩrutaga wĩra ũndũ bani mũno stress ũrĩa ciragithiĩ ikĩingĩhaga ũkaigua mũndũ rĩu matharũ nĩ aregwo nĩmo warĩa tũ matharũ nĩ ũrarũngũrĩrwo wanyua gacai nĩ ũrarũngũrĩrwo rĩu gũgĩkinya harĩa kuga atĩ stress yaku no ĩrakĩhaica nda yaku nĩ ũrĩire kĩndũ ranji ona ndũnarĩa kĩa gũkũigana no atinda wĩ mũhũnu nĩ ũhitire maya nĩmo mathĩna marĩa macemanagia na andũ mahinda marĩa twambĩrĩria kũrĩa mĩrĩre mĩũru na rĩrĩa twambĩrĩria gũkĩhũhita irio gũikara ida irio gũikara ndai mathaa maingĩ ũkaiguaga andũ kũrĩa arĩa angĩ makĩrĩa nĩ kuga atĩ minerals ici tũragweta ũhoro wacio nĩ kwambĩrĩria gũthiĩ thĩ na ciambĩrĩria gũthiĩ thĩ mũthikĩrĩria nĩ ũgũkorwo atĩ mwĩrĩ waku rĩu nĩ ũgũtuĩka wa gũkinyĩrwo nĩ ndwari na nĩ ũkwambĩrĩria gũkĩrwara kwoguo mũthikĩrĩria wakwa ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩ ũhoro wa kũrĩa itumbĩ ndwagĩrĩire kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ wa itũũra na no wega gũkĩrĩa matumbĩ na gwĩciria hihi matumbĩ marĩa mega nĩ ngũkũ iria mũno tũgĩcirekagĩrĩria kũrĩa nja na ngũkũ icio igakorwo ikĩrĩa ngirini ikĩrĩa tũnyamũ tũrĩa tũrĩ kũrĩa mũgũnda na itumbĩ rĩu rĩgakorwo rĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa maũndũ maya ndĩragweta kana ndĩramũthomithia mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ningĩ itumbĩ o mũndũ kũrĩa itumbĩ rĩrĩ na hinya kana rĩrĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũiga meciria maku wega atĩ ndũngĩgĩa na dementia na ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tondũ dementia ũrĩa wĩigua mũndũ akĩgĩa na dementia akoragwo ambĩte kũgerera ũhoro wĩgiĩ memory loss. Memory loss nĩ kuga atĩ ũrĩa kũnya kana gaku ũgĩkwaria nĩ woya thimũ. Kana ka mwana waku gakoria nũ woya thimũ yakwa nũ woya kabeti gakwa nũ woire kĩna njigire haha na rĩngĩ indo icio ciĩ mũhuko waku ona ingĩ ũigĩrĩire kũgũrũ-inĩ gwaku kana ũnyitĩte ũguo
na rege ugakora ciana na nicio irakwira tiga kugunya niwe we na thimu ithe tuwe we igiririe thimu yaku ithe no thimu ra gunya na tikweda todo icio ni sign cia mbere cia kuonania tobo waku seo sine irakwa na cia mbere ya gukwa ni itikaga miaka meingi na kuoguo guo gatuika miaka meingi tobo ugasirik kana tobo ukahutha na murikiriria waku wakorwa ti iyo ukorwo ukigerera mathina macio ma stress na ni ugukorwo wina mathina macio ma anxiety na maundu macio mothe ni meku ni meku affect toro na toro ugakorwo ndurako matoro wa kuigana na kwaga gukoma toro wa kuigana ni uguteithiriria murimo ucio wa meciria tondu brain cells cianoga ni kwambiriria gukua ona cio ugateithiriria kiria kiroraga meciria magakorwo magithio na mbere na gukua na nokio gukiona ni wagia na kiriganiro muthikiriria wakwa ni undu wakwa gukoma toro ugakionaga hindi ciothe ona riu nduramenyania uria woi ni rarigwo ona ni ukuhota kuigua mundu agikwirania na uria ndoi riu nie ndiaragia muno ugakiona mundu ati maudu mathi mahitanite kwa uhoro wa kuria matumbi ni mekuhota ku reduce stress makahota gukweheria anxiety na muthikiriria wakwa wathii toro ukahota gukoma andu aria angi magikoma na kogo muthikiriria wakwa ngwiciria muthenya wa muthi githomo kia muthenya wa muthi kwaba gukinyia hau oginya nike muthenya wa gatatu uria tukoragwo tugithoma na ngwiciria ni tuguthie tukirikagira nigetha tuthie tukionaga hinya wa irio iria ngai oigire turiage bata wa kuria irio icio na bata wa guthii na mbere ni kuiga mĩĩrĩ ĩno itu ĩgĩe na hinya koguo we ũtarĩ arĩaga itumbĩ coka gwĩkĩra iria itumbĩ mboga-inĩ we ũtarĩ arĩaga icumbĩ coka kũrĩkĩra hau tũboco-inĩ wekĩrwo tũboco we ũtarĩ arĩaga itumbĩ hau ndengũ icio wekĩrĩrwo igĩrwo itumbĩ rĩu hau igũrũ na ona rũcinĩ nĩ wega mũno mũndũ kũrĩa itumbĩ na ũngĩhota kũrĩaga matumbĩ merĩ mũthenya nĩ mwena mathabu mega ma irio ici cigwĩtwo itumbĩ ũrĩa tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa gũteithĩka mahinda marĩa na maũndũ mothe mũthenya na ciũria inya kĩũria kĩa mbere nĩ gĩkĩ ũtiganu wa matumbĩ ma rũhuho rĩ na ma njamba rĩ nĩ marĩkũ matumbĩ ma rũhuho kana ma njamba itumbĩ rĩa njamba nĩ rĩega tondũ nĩ ũkĩũĩ itumbĩ rĩa njamba ona rĩrĩa rĩkĩrĩte rĩ rĩakĩgintana na njamba rĩtigĩtigĩkĩra mwana itumbĩ rĩa njamba na itumbĩ rĩu rĩa rũhuho nĩ atĩ itumbĩ rĩa njamba rĩna minerals nyingĩ rĩna hinya mũingĩ rĩna indo nyingĩ njega ingĩgĩtua gũtarwo atĩ ũtarage wanu ĩmwe igĩrĩ ithatũ rĩ rĩrĩa njamba rĩna maũndũ maingĩ mega na ngwĩciria ona rĩrĩa tũgĩthiĩ gũkĩgũra kĩndũ maroraga quality na kũrora kĩrĩa kĩrĩ na ũteithio tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩna ũteithio nuthu na ũgĩenda kĩrĩa kĩnyitanĩtie maũndũ me merĩ ndanaigua atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ atĩ ndwagĩrĩire kũrĩa itumbĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya rĩu ndamakĩra haha atĩ warĩ itumbĩ anga nĩ ũgwĩka atĩa anga nĩ rĩgũgũthũkĩra kana kĩndũ ta kĩu no nyende ũtũ enlighten wega biũ tondũ rĩu haha tũtiraiga maũndũ marĩa wagĩrĩire marĩa mũndũ eciragia no mekĩke tũraiga the facts facts ya itumbĩ nĩ atĩ itumbĩ nĩ rĩega nĩ mwaigua itumbĩ nĩ rĩahota gũgũteithia mwĩrĩ waku kũ burn calories 400 ona ũngĩka simple mathematics o mũthenya o mũthenya o mũthenya thĩiniĩ wa thikũ mũgwanja rĩ ũkombanĩte calories 400 angĩkorwo twĩkaga exercise nĩgetha tũ burn calories rĩ ithuĩ tũkuona ona itumbĩ no rĩragũgũteithia kũhana ta wĩkire exercise na ndũneka at the end of the day tondũ nĩ thĩiniĩ wa mũthenya ũrĩte kwanja idea rĩũrĩa rũcinĩ thĩiniĩ wa mũthenya ũcio nĩ gũkorwo mwĩrĩ waku ũbanĩte calories 400 koguo ti kuongerera handũ rĩ handũ ũngĩgĩthũka maguta hena mũndũ ũrĩa itumbĩ akaumia rĩngĩ thundo kana ũkona arĩ itumbĩ nĩ rĩa react mũno na mwĩrĩ wake mũndũ ta ũcio nake thĩna wake nĩ ũrĩkũ thĩna wa mũndũ ta ũcio nĩ harĩ na nyamũ twĩtaga thakame thakame nĩ ĩkoragwo na cells na cells ici ciothe nĩ ikoragwo na marĩtwa na marĩtwa maya nĩ makoragwo na ruru o cells nĩ ikoragwo na ruru koguo nĩ kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ white blood cells nĩ kũrĩ na red blood cells nĩ kũrĩ na blood platelets nĩ kũrĩ na plasma na cells ici nĩ igĩthiĩte ikĩrĩ na marĩtwa thĩiniĩ wa thakame tondũ ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ wa thakame nĩ harĩ na cells twĩtaga eosinophils eosinophils na ciothe nĩ irĩ na level nĩ irĩ na namba koguo ĩyo nĩyo tugaga nĩyo mũno ĩ affectaga mũno andũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ allergy tondũ ĩyo nĩ allergy reaction na gĩthimo kĩa eosinophils kĩa gĩkorwo kĩ igĩrĩ kana namba igĩrĩ koguo rĩngĩ kĩahota gũkorwo kĩgwagwĩte
kana kiri excess na muno kikikoro riki kihwa gwithe ngogo itikinyitie hau uguo ni kuga kana kia baterite uguo ni kuga mwiri waku ni uri reactaga no react na protein no react na acidic keho no react na irio kuguo adu DNA niko depend na mwiri wa mundu abi ko igana ni irie wega kuguo kuri mundu kuri nyama kuri mundu kuri itumbi kuri mundu kuri nyama protein eka mwiri wake ukaria nayo kuguo ucio ni uhoro wegie individuals na ndikiugaga ukeigwa mwiri waku ni wakirega kana uigwa mwiri waku ni wakwira stop it tondu hindi ciothe wona variant uguo ni mwiri waku wakwariria wakwira kindly stop it ndikwenda no era go comprar ina wow wow kia mucherere kwena matube makwero kwena mabata kwena magoko ni kwena maginyanya gari ni mariko ngi recommend mudu ara kana matube mothe ni mega ni ri ya dali ya haha dali horo wingi matube mari accessible matube mari akorogo tukiona ni jigwa andu makiuga ngamira ngaigwa andu makiuga kwero ndio icio kwero ni ciageza kaini ni andu mwira ito ciageza kaini tigana na ciana cio na ngaiga ona iria ri ri ni koro ri ya gacau niguo ni ke iga cau kanyo iria tiga igwa tunya na angikoro ni yuthi reke manywe iria tondu acio mena mirivire ona mararu gataga cau kuguo miri yao ni rahota ku burn calories na matiri na mehia ni gwika uguo no horo wa kwero na hizo hiki siana kugetha kaini ndeka hizo tigane nacio hizo ndeke hiti ya kolera itube ili unirie hizo ndeke iturie matube maguku reke iturie matube maguku reke iturie matube maguku reke hizo tuikarile hau horo ini wa gurwe dikwalia ni diri ya gurwe no ni dali ya demodo monini dikwalia horo wiki gurwe reke itwalia horo wiki wala ni no detiga reke itwalia horo wiki hizo ilia tuwe ya tiriri hiyo no ni tebibili ya digi akara hau na hega fiu leo tu kere kiana kaka toko tore kiene no ngato soko to hena ba ali mo tore kuri atore email na maduta machio na mudura ngi kunyita na sabe si ki hana te okay en ka geta go coffee ne ka ne ka coffee ne ka juga ni taka hoa aga do de ketu ni ka boni me ta ga fiesta na ndo aya ni mathondekete ka hoa ka ge kega muno ga ka ni ga kutuma okay kuri kuri urakiri ari na ni kuri andu mari grace ai kone kuri uraria ni ati wari kia kuria ni ukuhata kugwithia calories ah kuguo unywete gaka wari kia kuria unywe gaka calories gaku ni gucoka thi kuguo ndukukorwo wina excess ya calories eh utire thina utogana naguo yeah tuhena baya thimu no tuya kuria turi na services no tuya kana ni deliveraga ja wa bururi guku na kuria kugi na baya thimu ni 0721821348 kuragwo guku thika town kihanya building second floor room 207 ni few meters from Naivas supermarket email ni james.jogona7796@gmail.com wow ndugucokera na baya thimu riu wega 0721821348 0721 848 ugi hora nabeo uge text nikugucokeria message na ni thondekanaga ona tutekuonana kugerera nabeo mwene ndoege kindu getagwo delivery kana wi mafururi manager ni ndumagira andu products yaku ya thimu hari uri na muno guthikiriria ni nyendaga muno guthikiriria mundu tondu uguo raria ni uria mwiri waku kwiraga na ni hotaga kumenya mathina maria wina yes. Thank you so much kwa kuwa DJ McD TV na kwa kuwa tole neki hanya building ndio haha Naivas ndio kileo haha equity mwana huyo hanya building hiyo huko second floor room number 207 huko thoda kwa hona na ngeza maro makombe mega na tuina raini e haha by the way yes e tuina raini haha na mbono na tondo nwe ni muga hi ka utira raini ka utire ke wait and see kwa raini na mbono mbono leko mwalia by the way leko hitukia kamera uwe wega sanitize tui maguta metagwo eucalyptus niguo maguta ma metagwo eucalyptus wali kia ku interact na ndu eni wali kia ku interact na ndu iguo and then no sanitize moko maku ushoke inhale okay aguo maguta ma ni high concentrated koguo onake koro hihi covid kana vira ihatire mumero ini kana athi mahuri ini koguo koguo ikoguo inhale na wakorora tika kweheria guoko weko guo ni gukorora riri guteithia kuraga virus na bacteria kwa ni mali na antibacterial properties antiviral properties antioxidant properties na hizo shode ni sio kombusi na kuona mwili wako ku fight na microbes kana bacteria ya turationela riera ini ah breathe in breathe out yeah hey dude sorry thank you mono gina hedo gyo kone kwa DJ McD TV
Kaya ndo mori de, he mwa. Emi kwa ya. Eh, weta wata. Weta mwana swa jiko. Eh? Eh. Na ko kwa gera ki. Ko ndo ka lifita. Eh, wa mi gwire ku. Ndi mutumia kana mwiretu wa mutumia murata wa kwa dutagira wira. Eh. Eh America. Eh. Akejera tu araiga tu kana mamu wao. Oh. Eh. Na rehu ma no no ne no mwiri o mundu rita riake. Eh. Tama ke si tu mana wa no marenda guthondekwo. Eh. Magira sister ya usio wi America. Eh. Ha ha ja. Oh. Eh. Ah, ako agera mono na hane guku. Guku tu no ka iko siote mamu no agera. Mono. Eh. Eh, muke na muke gita heho na njira igoro mono. Eh. Ruguo ko muoka na muahona. Niki. Guko ri. Ru uthiri undugi. Ona tani. Eh, ai we kwaja ri we wa. We no na ri we. We ka horira thimu njira ga ri ni ndenda tuthi tuka ina ka meme ri. Na ke go ri. Eh, na muke ra thimu mono eh. Eh ni. Metare no akiona andu ruwa makingihira guku. Mhm. Ru tukureka ri ndute wira. Eh. Ni nono ukimacokere kana bagadi mo hau. Mhm. Eh. Amutikini wakwa guku utite guku kumaguo. Akire guo. Guku ni kwega. Na namba yakwa ni 0721 821 348. Thank you. 0721 821 348. No one need to sanitize. Na guy in here todo interact na do ugo nibo jekaga. Na ni ndurithio guo. Ona kahama ndi dwaraga. Ona record. Ikora wodi na guy wa guy. Na guy yaga kemenyerera. Thank you so much. God bless you for what you're doing, eh? Na kena product chief ile goko. Si yo, eh. Mwada mwako mwemega fiyo ogwa. Thank you so much. Gina hedewe kwa DJ McD TV.